Mbona mbodo ina birthday umuthi. Ena birthday? Ndeni. Oh. Chafuka themba. O chafuka themba na birthday? Chafuka themba na birthday umuthi. Na githidi muona guku. Nyakuja jirande mwe kiheo ndakimwira atiri. Mundu kiheo kia birthday ndu mundu akigiraga kuria aciari ake. Ndi ndikuona ndimurie ndamure niki ureka guku. Ona riri. Muthenya wa guciarwo waku kibataire gukorwo kuria gicagi. Agukorwo kuria gicagi agikira aciari ake party. Yes. Ndu wa kumucia. Kumuciara kumakungwira na kumacokeria ngatho tondu tari unyina ri na ithe ri muthenya ucio ri nio mari na gikeno kiria kinene we ona ndemenyire aciarwo maundu maya mangi mothe ni wash mawonaga guku ati birthday party ni wash reke guteithie ngwire atiriri thiko cia kirenda cingima na ati niguo ndakuria gakuria atiriri no agukorwo agikungwira muthenya ucio wa guciarwo ni mutu ni mamu wanyu na ithe ti aciari aku mamu wanyu na baba wanyu ni undu wa gikeno ati ni maguciari we ona kungwira ngi na ndwe uwi ndureke aciari aku makungwire no coke kwao no coke kwanyu mucii uthie kwanyu mere ni undu wa kunjiara ri the reason that I'm here na ni ndoka ndimucokerie ngatho no ri uhoro wa kunywa micinga guku Nairobi na kurara nja wana urakungwira birthday watire birthday urakungwira riu wanyathi ondo ri agirwo gukorwo kuria gicagi that's where he's supposed to be nanyita nigetha thie ri aciari atiriri nie ni ndoka no na itari kindu nyitete uguo na moko ri ndoka kumwira ni thengiu tondu muthenya niguo mwanjiarire no urona ka mundu kararia maica guku gakarikia na nyina na ithe matimenyaga ni karia maica ni undu wa muthenya uria ona nyina na ithe gicagi matirarikikire maikaikitie miakai na matiraririkana ati muthenya toyu niguo waciarirwo we wina ndaci bypass acha nyamu yo ri nyamu ni akuirwo ria gutari nie hakwa nyonaga atiriri ukungwiri ucio mundu agugutwarira aciari ake makenere ni undu wa guguciara tondu muthenya ucio we tiwe weciarire we ni guciarwo waciarwo it was an achievement not for you but for them na ithe tiguo it was an achievement not for you but for them ati we ni waciarirwo rĩngĩ ũgĩtuo baba wao kana mamu wao rĩu kamundu guku by the way kuma kuria gokire Nairobi 207 o mwaka ni gakungwagira birthday no aciari matire mamenya ona mamu wanyu kana baba wanyu ngĩmũria ati inde wa mĩaka igana baba ona ndũrĩ wamwekĩte ndangĩririkana maithe matiririkanaga tarĩ we njenda nino wĩno warĩ uyu ndirikane bro ndikithiĩte mũno ningĩ rĩu nĩ tondũ twana wĩna twĩrĩ ko wĩna ciana ta iria ciaciaragwo nĩ maithe maitũ rĩ Tigo tathiete muno ona maundu maingi tutitindanagira namo ati mandate ati uyu waciarire no tariki cigana na miaka igana macio mamenya koguo ndungithie kuria baba wanyu na kuria gicagi ati kana nwi ndaciarirwo ri na mwi ciana 8 kana 9 riu ona no akuhure ruhia kuria atiri we bata waku ni waciarirwo kana ni waciarirwo kana bata waku ni guciarwo na githe ndwaciarirwo na ngikurerwo kiigana riu muthenya ucio wagukorwo wi muthenya wa ciari magigukungwira we tondu wi uhotani thiini wa miturire yao no ti utwikaira aku ni kunywa njohi bypass ati ni waciarirwo uhurage micinga ira ndiregueretwo Guinness Pink micinga itagwo ya Guinness Pink kaitagwo Guinness Pink kaitagwo Guinness ya kwarana kana itagwo micinga uraguthana guku guo ngurumo ugurirwo ni andu magacoka maguitiriria marura ta imagine mundu aguitire mucubo wa njohi agakunura agaguitiriri tigo guo birthday yaku ri ukimibanga ri uramibanga no gakorwo taru kone ke urabanga ri angimibangite kana akabangirwo na gakorwo nginya na nguo cia gucenjia ta imagine urathie na nguo cia gucenjia tondu ni kwathi ate mutumia wake ni akuite era nguo cia gucenjia na kwanza ni nguo njeru athiete akagura nginya nguo njeru ndio surprise tondu ni aramea no aritiririo njohi no itagwo kira summit imagine ale marabanga mamubangira makamubangira nguo thank you agacoka no ko rĩngĩ nĩ ekũheo mbia nĩ tondũ gũkĩrĩ andũ makĩheanaga iheo akaheo mbeca thamaka ciothe akarĩa wika gũkũ Nairobi ekũrĩa ciothe wika ona aciari ake matimenyaga nĩ ekaga birthday aca matimenyaga rĩu rĩ na aticoka atinĩrio keki nene ya kiro ta 4 ana ithano ciothe no surprise surprise icio rĩu agacoka agĩtindĩkwo na mbia na baruni na agacoka agĩitĩrĩrio njohi mizinga nĩ araitĩrĩrio koguo birthday yake yothe rĩ ĩkarĩa kĩndũ 100 birthday yake ĩkarĩa kĩndũ 100 ithe ndũkuona no aciari ake gĩcagi rĩ matimenye aca
ucoke ukijiri atiriri negithitwa gukorwo na kuria gicagi ukira ciaria ku ni thengio muno tondu muthenya ucio niguo maguciarire akone kaheo akone handu ha mbeca icio na kuthera icio ngiri icio 10 kana 20 ukore aciaria ku matwarire kamuinainio kega mamu wanyu matwarira muthe waku kabuti kega wele ati uthungu niguo raturia ugacoka we mbeca icio na noiguo muthenya ucio by the way mamu wanyu kwanja guciarire irigo-ini ena ruo runene muno tondu gutine ngari ire yari ya itura muthuri ucio ugire ati ngari yake ona ndari mundu amwitanire tondu ari mugunda we wokire haraka aiguciarira mugunda-ini ewi kana gutiari thimu agicoka agikwambatia aithe tiguo ni akugia na muthenya ucio we urenda urire we wika we guku Nairobi na urare nja ya kihiko ai andu agu atirathie wega muthenya ucio katari ucio wagu gukorwo wi kwanyu gicagi na aciari aku ukimera atiriri I'm grateful ati ni mwandehire thino ati ni mwandehire thino ati thutha wa mieri kenda ri mami no aguire no kinjera muthenya uriku muthenya ta wo muthi na ndi tondu ndi njuyo na hindi ukwari na abortion ri na ndi njuyo ni ungenyuite macani ri kana kire kenyuago hindi yo ri maruru ejwa mundu anywa macani maruru pio makarirana igutiari karirana gutiari ukanywa macani maribu anarika riuri mandomans ya busha mugathemba utiari macio makanywa macani maruru pio mametha maruru pio ukanyita bagiti ta igiri ugaiterera riko kopa-ini kimwe ukanywa wakoma thibitari kulikonita arimu na maita mere kenda kakayo kona ucio ni urimu gakauma na we mamu wanyu ndagwikire uguo ni ikarire nawe mieri kenda athiaga gutaha mai wi nda no birthday yaku yothe uramirira haria bypass ni ho uramirira wina nginya ndaci witete nginya ini we wika Manzolo ni birthday yaku na aciari aku matimenye ukahotherwo 200 birthday wina nginya MC wa gwitia ndu ndacira bakurugamia tu wapitirio mbia urathimwo ati turathime Jeff Gathemba wagitirio mbeca ithe tiguo ciothe ukarira Nairobi na ukarigagwo mahoha maya makumaga goikara ndoikara mama makumaga kathia wete guoko ikoro ni mawa oyo mama makumaga nekurira andu indo ciao agogona kou mucie kwanyu anyita ukare mukuru waku umwire nie ni njui hindi o tene mahuni marutagwo na micege na ndu andutire mamire kunyenda I'm here ni undu wa muthenya ucio wanjiarire na ni njui wanjiarire tondu ari mwana wa wendo I was a child of love nyita gakuoga kana ga shopping gaka nyita ni undu wa muthenya ucio no riu we uraithiririo ugaithiririo nginya keici ni anake ati ni uthambia nginya andu matakui aria magukite kirabu-ini kiu ugakena tondu ina nguo cia gucenjia njeru abangi marabangira marakugurira nguo tekumenya gwire ona kana ni mabangite tondu ciothe ithiĩ ko ci surprise kwa ni mabangaga na magikorwo ati magietereire ni magikorwo ni okibangite no wega mundu akiri akiuragia atiriri maundu mangĩ rĩngĩ mathiaga atia tondu muthenya ucio no wagĩrĩirwo ucoke na kuria muciĩ agĩkorwo ndũkĩonekaga mũno ũgĩkore mũkũrũ waku ũkĩmwĩra rĩu rĩ ngiri 50 mami nĩ njona itikũiganĩte no nĩ tondu wa kũnjiara rĩ nĩ tondu wa kũnjiara nĩcio ndoka tu kuga nĩ thengio nĩ niĩ ũyũ niĩ nĩ njũĩ mahinda macio andũ nĩ manyua malaria queen mwana enda akauma tondũ nĩ kũrũgire kũrũrĩrwo nĩ ndawa ĩyo rĩu niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngatho tondũ wanyuire na warĩ na ũhoti ũcio wa kũnyua rĩ na ũkĩndehe thĩ ĩno na ũkĩndera na ngĩkinya hau nginyĩte rĩ niĩ nĩ njũĩ ndĩ mwana wa rwendo na nĩkĩo ndoka gũkwĩra nĩ thengio na ngwĩre maitũ nĩ ngwendete no ndũgatuĩke atĩ tondũ wĩ mbacara ũrabanga birthday ugacoka ukamita etagwo oro white ukamita oro white we ogoko hana munabi tondu waku magobia nginya kiratu yo white nguo cienyewe mbere ya anything else
wikirete ngiri 10 ga kindu thuria ciaku nacio ri igoko nacio ci cia white na mutumia waku ari oku atire mutumia wi bacara okere bacara ate ne pool birthday aka pool party birthday o bacara ni cira baka icio bakaga icio pool birthday di oro white oco kaigua marara magikania pool inde swimming pool ona gwe kamwe ka thibitari kararutwo mai to ne karanyuire mai ne barere rari ku kanyuite girbes pink karale okaikio swimming pool ndio kaigua marathi ko ripoti na rari obathi ndio kaigua mwekerea mwekirire police station yes ukira ne beru urahoya mwathani ngai gatigakue tondu gakue gukorwo i mada yes murahoya ngai kariuke nigetha kaheane uhoro uria urengete atia urahanaga ati tiguikio gaikirio kima ati mundu akiendaga aca ni mundu akaringire na kiende kanyuite kurumu akiingira mai-ini thiini munuo kanyina munuo kaitonya mai-ini thiini kanyuite mzinga amunuoka ekwenda riri oro maroro tondu uguo urabanga oro pati yo ri anga oro white ri anga kianga ni dress code anga ikorwo anga iki ri ukibanga maundu macio ri turanire uria wa guciarire handu hariku hau agikorwo ari oho muturanire hau ukimwire atiriri nie ni ndakenire na aikorwo na mukunga ari oho ri tene akunga ri mari wandu aitora na kwe amwe ndaigua ni maitaga ciana o mukunga ari oho ri no urie mamu wanyu no murie nigetha riri muthenya ucio ri ma celebrate ki birthday me hamwe muthenya waku wa guciarwo no ti utinde guku gitugia tena ndaci anga kwaga aga go celebrate birthday yaku agaki uthungu uyu ni ukwenda utigatigwo riu miaka 26 mundu akagira kirathimo mucie na ndacoke atuge aciari ake uria kwagiria acio mamuciarire no thi uthinda guku ugitugia twiraga ati anga wina ndui anga ciathire cia ikurukire guciarwo muthenya ucio waciarirwo kuri angi makuire ikaraga ukimenyaga uguo na guti celebration icio kuciacio Aza, we inuka gicagi. Akoma mwanyu okonoko kwanyu hihi gutire thitima. Yes. Muinukirie kameko. Muinukirie kana muinukirie gacora. Gakana gacora. Umwikirire cora muthenya ucio. Ethambage na tumai twa cora kana gathitima akie thitima ruthingo-ini. No tinde guku gituga ahikia Nairobi. Ahikia na mizinga na birthday. Tondu rakinyie miaka 25. Rakinyie 25 years na nduru ranyitwo ni mukingo. Akakwire. Tene ko matuga ora matuga. Thio tugane kwanyu. Yes. Thio gatugane kwanyu. Kundi kwa kwina bata muno makeria. Maya mange mothe ri. Ni wash. Yes. No gutwitia bia. Nigetha we wikendie. Atiri undu ungi. Mesa tuthukumite na hinya na thina take. Itu ciathete na ruo runene muno. We na ora turenda gu celebrate muthenya waku wa guciarwo. Wina maundu maingi muno magwika na bia. Yes. Tukana mambo mingi sana ya kufanya na pesa. Gotorona gotari gwire tari gotona gathuri andu aria kiri ari andu aria mathie matorithagia maundu uria kuriri nduna maita maingi ona o mathia gicagi gwikira aciari ao birthday tondu that never happened for them ugithia kumwira ni thank you mukamwira ati if you never experienced this ari ureke gwikira no kone birthday yaku ugakimutuga no kiria gikorwo gia bata muno kata akorwo waciarirwo muthenya ta wa umuthi ta kioiri agirwo inuke kwa uthubukia tethira tugia guku agitwa tumucemania nake haria mawimbi ati tukamuitiriria mai na njohi aza agitwa tumugurire thimu njeru ni inuke mucie amenye keheo kiu angithia he muciari wake aturi aririkanaga muthenya ucio ndwaguo gukorwo muno wi waku aca waguo gukorwo wi muthenya wa muciari ucio tondu maundu maria ekire ni maundu manene muno makeria ni ta riri nita uria wonaga hingo ciothe ugakora ati ringi na ringi uria tureka maundu ni undu wa uthungu gukiingiha muno ri ona ngirora twi maundu maingi muno tuyukitie kuma uthungu-ini me very selfish wanyita marendiru tu nawe we mwenyewe tiguo ndukwenda gutambura aciangi aria magwikire maundu we urenda gwitambura na gukua ngumo tari ngumo ya birthday igikuagwo ni ucio muciaro handu ha muciari wika handu ha muciari
Athiana kuma guciarwo erika trare birthday kora bypass yangane na tuma kwa rosini imagine we kwa kuma we alone tuma kwa rosini ni hagiri ko muguciarire ona ngagwe ngumo eriko teo ngumo teo tondu tiku ate mahinda ma ate thaici kana thiko cia ate niguo motarite kana ciana ire ituikaga ate ni iguciarwo na igakua ate ni hindi ciambiriria ate we ona hindi o no gwathiaga oguo it used to happen. Yes, the day should be yours and your parents mukorwo mwe hamwe no matuge muno kwanja na ucoke ukenerere muthenya uyu na njirere yagirire no ri tondu maundu ni magithukire mundu wothe ethaga ngombe ni agaikiria njokori agakamari akameigura acoka akehura miromo because akehura miromo ta utari undu wa happen because ni gwathukire yes mundu arabanga kaundu ni aramenya ni ngombe cia ni araikiria njoku ciarikia gutonya ri Ciana no mwikora mukwenda mundu acokerere mwene ukiwa hau gagete ate akamurari anga birthday au muraimire anga thaciga ndo makwo ugikia thie igicagi mukore aciari acio mamuciarire matuge yura kwagiriire na mucoke iguru ria mothe mumere ni thengio ngatho nyingi ngatho itarathira tondu maundu ni maingi ona taru gwi ciana nyingi muno ikuite na igakorwo itiri ho na itingi celebrate birthday basically because their mother never loved them. Ogwo too, by the way, because their mother never loved them. Kwe angi nao magiukite na maikwa ni tondu aitu mitiganite no ni kuri a sizable number ethiete na miri ya mikongoe tondu their mother or their mothers never loved them. Kogwo we wendetwo na muciari wakwa guciara ri thio mukongwire muthenya uyu te utindo gitugia guku na pool party anga na ndaci anga na ndui no atwete tumenyero tukumi no gitwetia bahaca guku uri nyitago ngombe utaramenya rithitie ati ugatonyio njoku akamokarekereria turutairo uri tureire ora ndio horo cio wauma kware ho nikio ni mundu gitochafuka themba no happy birthday chafuka themba